Kwaranĩria tũraranĩria, ti mbara ĩ haha. Nĩkĩ gĩatũma njuge ũguo? Hĩndĩ ĩrĩa ũini kana andũ mambagĩrĩria ũini ũcio wa hau gatene rĩ, nĩ waiguaga mũciari nĩ atetaga mũno na akauga atĩrĩ, niĩ mwana wakwa ndingĩenda athiĩ ũini-inĩ, tondũ ũini nĩ waganu, wetagwo ũmaraya na ũmaramari. Na no nĩ gwacokire kũroka kũrakinya handũ aciari magĩtĩkĩra, no matietĩkĩrire, aingĩ matietĩkĩrire nĩ kwenda, metĩkĩrire nĩ kuona hatirĩ na ũndũ ũngĩ, na mũndũ ũcio no nginya eke atĩa? Aine. No rĩrĩ, aciari aya aitũ rĩ, especially arĩa mainaga, tũthiĩ harĩ arĩa mainaga, tuge baba wanyu nĩ ainaga kana mamu wanyu nĩ ainaga. Baba wanyu athiĩ kũina rĩ, nĩ kĩgongona kĩrĩkũ ahandire? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ekire? Baba wanyu kwa mũhiano rĩ, nĩ aingĩrĩire o ta ũrĩa ũini wĩragwo ikeno-inĩ nyingĩ. Akĩherithia mamu wanyu na njĩra nene mũno, akĩmũteca na njĩra nene mũno. Mũciari ũcio tondũ kwĩragwo ruo rwa mwana mũndũ wĩ no nyina, mũtumia ũcio aikara thĩ ũguo akoragia Ngai atĩrĩrĩ, Ngai, kawini ũyũ ũrĩ waki? Ndũrandeithia, ndũrateithia ciana ciakwa. Mũtumia ũcio agacoka maru-inĩ akera Ngai, kana akaria ũguo na ciugo nĩ ũndũ wa ruo rũrĩa rwĩ ngoro, Ngai ciana ciakwa ndingĩenda cikaina, Ngai ciana ciakwa ndingĩenda ikaingĩrĩra maũndũ maya ma ũini. Ũguo ĩ, before mwambĩte kũrehe mbara ingĩ, life is very spiritual. Before tũingĩrĩtie mbara ingĩ maũndũ-inĩ maya ma industry ĩno rĩ, ta coka he maitũguo kana he thoguo, ũmũrie kana harĩ kiugo aririe igũrũ rĩ wĩra wa thoguo kana igũrũ rĩ wĩra wa mamu wanyu okorwo arĩ mũini. Tondũ wakorwo nĩ akirire ũguo aririkana ruo rũrĩa agereirio, akĩra Ngai niĩ ciakwa itikanaine. And you can bear me witness, guys, ciana cia aini ti nyingĩ iraina, wameenda kwa kazi zingine na ti kwenda, mangĩũrio no maine, no nĩ gũkorwo he kĩgongona mũciari wa mũtumia ahandire, nĩ ruo agereirio wa Ngai, matingĩina. Tũkĩrũa mbara ingĩ citarĩ na bata, na iria irarũo thaa ici itirĩ na bata. Aca, andũ mambe macoke mbara nginyo, mambe mamenye harĩa thĩna wokĩire, tondũ atumia acio kana mamu ũcio wanyu, ebu enda akufungukie ũigue ciugo aririe kana ũhoro erire Ngai na nĩ mũkinyu.